makurathimete ni guthura kameme na makeria tabarira ya gucanjamuka muthenya wa Jumatatu the 11th of April 2022. Good morning. Leo wiki ino ni ya kwihariria mabura ma Easter. Silent listeners, my fans a diaspora. Kiumia giki irathimo cia Ngai twarane nawe hamwe na favor gwitikirika na kwigwatira we hamwe na kizangira nie ndetagwo Baby Tom. Aya muthenya wa Jumatatu njetagwo Kihenjo Original. Yeni tena mebeta mwina kamemeke ka muingi. Good morning. Good morning Baby Tom, how are you? How are you? Garra hamwe. Rwimbo rũu nĩ ndaigua rwangenia mũno. Nĩ handũ wahutia. Handũ wahutia. Ndĩraigua gũkengeria maithori. Tondũ angĩkorwo nginya tũnyoni nĩ tũrainĩra Jesu. Yes. Nĩ tũngĩkĩaga gũkianĩrĩra nĩkĩ na tũmũinĩre nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Na gũtwara hokora. Harĩ maraire na matina rahoka. Harĩ maraire marokire gũcakaya. No wewe hau wĩkunĩte ũguo. Igĩtĩkĩra. Ireke tũcokerie Mwathani ngatho. Na mũthikĩria witũ nĩ ũndũ wa mũthikĩria witũ kwa gwĩtĩkĩra gũka mĩtambo-inĩ ya kamemeke ka muingi. Na gũka gĩthaa gĩkĩ. Atĩ gatonye marĩkia kwehera rĩ. Ndanauma. Ithu acio. Ithe tiguo. Yes. Ngai gũtũre Ngai. Gũtũraga atĩa? Nĩ andũ akwetwo tũtiregaine. Nomba wathakarire Kihenjo. Twĩna wiki ĩmwe. Kwenda kũria maũndũ mangĩ. Itagĩkwĩrĩra. Ma no reke ngwĩre. Kuma rĩrĩa wathamĩire Ngoma tupu ũthakarĩte. No rĩu we nawe tondũ ũkoragwo wĩ haha kuma tene. Niĩ ndũkananjĩre ndĩ sawa rĩngĩ. Wĩthakarĩte. Thank you but try ndũkanjĩre rĩngĩ. Aca no nginya. Wendo ũtũire wĩ chonjo, wendo ũtũire wĩ sawa. Mũndũ aragwo atĩrĩrĩ. Nĩ mũndũ roses na rĩrĩa muoyo. Tiga gũthiĩ kũmũhe roses rĩrĩa harĩa kaburi-inĩ. Reke kwĩre maũndũ maku rĩrĩa wĩ muoyo. Ndikanathi kũkũgana. Hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkĩhurũka kũringana na mĩaka ĩrĩa Ngai agũtũiga mũhuro ũyũ wa. Hey, repeat the comment. Ũthakarĩte. Wagwan. Thank you. Ayukayaga atĩa? Nĩ ũraira wega? Ngoma tupu. No ndambatire ira. Ndĩranugua ngarare ngoma tupu. Hata gũconnect ũguo. Wakona nyuma rara atĩa? Ithe tũrĩ ega. No kwagĩra. Maũndũ nĩ top. Maũndũ magakorwo me top. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mũthĩ wa radio ũguo wĩ easy ũguo mdogo. Nĩmenyire ndũngĩaga. Easy nĩkĩ? Ola easy. No rĩu ndai kuona. Ũguo easy ũguo tarĩ. Ta mũndũ ũtanarara mũciĩ. Ainũka harĩa umĩra wa mbuthoka ũkĩte na gũkũ. Mũndũ ũkĩragwo easy na mũgutho wa toro rĩu. Otigĩtie handũ. Ũkorwo ti wakwa. Ona ti waku. Ona ti waku. Ũndũ nĩ ũrakwanda. He kĩndũ gĩokire gĩtagwo sweatpants. Mĩbuto ĩrĩa rĩu ĩtagwo sweatpants. Nĩ ĩkoragwo ĩ unisex. No ĩkĩrwo nĩ mũndũrũme no ĩkĩrwo nĩ mũhiki. Nĩ ona nguo he ndonete gatonye na mũgutho ta ũyũ. Nĩ nguo nĩ wa gatonye. Ngai nĩatũteithĩtie tũtingĩrara kũu. Very smart and very easy. It's an easy man. Yes. In fact, it's an easy man. And just like we are traveling. The Friday, because we are going out of town. Yes. All the way to Nyandarua. All the way to North Kinangop. Yes. So it's an easy man. Tuikare tu easy mdogo. Tugacokeria Ngai ngatho. Otherwise, your weekend was ayari jaga. 100%. Na kiumia kĩa Ngĩndũ. Maũndũ nĩ mega. Tugacokeria Ngai ngatho. Gĩkĩ kĩrarĩ kiumia kĩa Ngĩndũ. Yes. Mũthenya ũrĩa mũndũ wĩtwo Jesũ aingĩra kũrĩa Jerusalemu. Akaingĩra kũrĩa Jerusalemu. Nĩ akĩrigwo atĩ rĩu ngũthiĩ atĩa. Arũgamĩte andũ igũrũ rĩ. Akĩona kabunda. Gũtiarĩ German machine. Iria cia vita. Mbũrũ na ikare mĩtambo-inĩ nĩ ngũmũhe pore. Aikare thutha ũguo rĩ. Makĩragio na njamba ici maĩ nacio rĩ. Petro na ũrũ rĩ. Akĩona kabunda keika. Agĩtũma honi ciake cia moko. Kahenju. Kamũtikai. Ma Jesu ma. Agĩtũma honi ciake cia moko. Na nĩ thutha gũkorwo gũkũ 40 days. Ũhuro warĩo. Atarĩ ahutia ona. Atarĩ ahutia tũmaĩ. Kana kanyamũ ga gũikia. Na no araingĩra Jerusalemu handũ kũhũrwo thimũ aigĩrwo gachoma rĩ. Ona kakamanji.
Yona ngone thabutha ithatu Jesu ahore mwiri ndo thabutha ithatu ri Jesu na ndangereire muno angereire thabutha ithatu acoke aguthe kiria aguthe muno muhutu ndaria muno ni kubanda uyu ringe thabutha ithatu acoke ringe gicabaci kimwe na gikombe gya ucuru no gutire kindu araruma na ringi kadibei nuthu tondu kau nä mekaga atä au nä nginya thathä ona ndararirikana å guo oima na nä mehia maitå nä gå ikia ritho hau harä a kä haro akona gacaå na rä kabunda kamå tikai tondå nä mataraga mbaru makona iroka 16 kä rä a kare wa boibori ä mataraga tå baru å guo ona gaka gatire thana nä gakä rä kohe nä kohereria hau agä gå ga gaka nä ko akiga tandä hara ikenya må karä na makä må ria twarä mwene tå kå mwä ra atä mwene nä ndauga kanya magäåka gakirehwo gateharä irie ndä gatiamenya nä kå garatwarwo akä kanya må kagä kå ra kä rä nakä rä rä u korora Jerusalem Hosanna in the Christ in the highest Hosanna in the highest kurugo maithi makibangaiza hoe Jerusalem ria Jerusalem tebe Jerusalem sipa gwi agegera kore agegera kore tuko kibangaiza na andu Jesse Beshi kama baya Jesse ria ciothe akibangaiza baiga nginya hwaini niguo acokire guthina kugwetagwo gwetagwo Betha ndi handu athina Bethania tokwirwo gwathia ukihurirwo ngeta makiria rĩmwe manega rĩu manjie kũmwamba athia kũharaganio nĩ ũrĩa they imagine kũharaganio nĩ a Judas nĩguo atuĩke rĩu nĩ akwambwo hau kamwana nĩho koneire mwaki na nĩ gacensaga to rĩu mũthigari ũrĩa wakanyitire rĩa mbere ona nĩko gaka no ũranyita no ũranyitwo nĩ Jesu amũnyitĩra mũkonyo-inĩ no na gũtirĩ kindu kindu very awkward Job kunyita Jesu mukonye no mukonye na wiruwa muno oro wanyu tondo wo ni mothigai tondu turi wanyu ne mehia maito manike turenyerekia na kuhera muno na kuhera aria tu eheirie tukahera aria matu eheirie na tukamohera na imagine ma no Jesu anyitwo ndo wo ri akiurwo sweep na ke muthigari gikaiga na gikonyo ko ne kira muoyo oguo ndimuragia nguguthithia haha ke ndu wa mehia maitu ta imagine ma ke Jesu wai maito Maria na no athire uguo akiambo athire uguo na akiambo utogo kiuga atia mehia maito riu igani wa na ithuĩ twirire oh yes riu ne twethagathaga riri akahuruka akaumanio na mareke ngwire akaumanio Friday kamaka nĩguo ya mũtharafa na akiariũke acoke ariũke muthenya wa acoke ambata na mwĩrĩ koguo nĩwona nĩahotanĩte atekĩrĩkia kwambata rĩ akĩrĩkia kwambata ũguo rĩu harĩa akambata rĩrĩ akambata arikia ri ariuka ri ariuka Sunday ri akamba kuria thikũ cigana ona gũkũ kura mũrithi ndio tũnyihitie kwĩnyihia kayĩkia o mũndũ amũkora nĩariũki nĩkwaratinda akĩrĩra nĩariũki akĩambata akĩrĩkia gũbuĩria akĩamba ona tabuĩrĩtio biũ rĩ bypass nĩ kumĩra ona tareketie biũ rĩ bypass mahana ũguo kego tũtaretio nĩ Friday kuja na madam haro boraino atiriri
Hana muroino rwarere. Rwa Saiki Junior. Korone tonoka twari na hips. Mundu wa thina wa kuriganirwo. Mundu wa thina. Yariganagirwo muno mundu wa thina. Tuhagira tondu ana ikara guko na akamenya atiriri. Ni turiga problem kau. Riu na wega wake ni ucio. Ni atu understand. Ni ikarire guko. No turaga bara anytime. Ira mekorero ngerekia go shoot. Iraunekira kuria gwitagwo Alfajiri ngi kaunekira hoikeriva. No ngai tondu riu tugugika atia. Tondu ithuĩ nĩo itwe mĩkora. Kwĩna maũndũ merũ kwanyu. Na nĩguo arĩa twendete. Gwĩtwo Sojo. Gwitũ kũrĩa gwĩtagwo Ngoma Tupu. Ngoma Tupu. Na nĩ warahũka wega. Nĩ warahũka wega. Gwĩthagaga papa ihenya nĩguo njoke. Nĩgetha mũthikĩria witũ rĩ. Akĩmenyera maũndũ maikare. Nĩ na tũgĩcanjamũke twĩ hamwe. Nĩ kwarũka ũguo. Gĩthiĩ gũcokia karango rĩ. Kuma karango-inĩ ũguo. Nĩguo akaringwo ningĩ na nja. Ndahingũra mũrango. We. Muthuri na mutumia wake mararwa muthenya niguka maka gwakwa haya ena kiremba gitune ona mutumia noguo kanjo yumite haha ikahutia haria kari muna vi dune na ina tumicora twariri twayeru aiga atia riu na tumicora twayeru na ni dune mutumia nake taguo ndona ta marenda kuga atiriri ni dune na yeru na mutharaba nyingi wa blue wa plastic we haho coretwo Jesu na no wa blue nona we oiga thikiriria yona ndauga atira mukine ukaga na uhoro aya maenda kuga atiriri anda maundu agathinira ni andu maranyita nai tona riu hena rangi wa Azimio na wa UDA konyita nicio mekirite kai kuranyitana na no ndauga reke ngigura marauga maikara thi na maraikara ithi na ndamera atiri ni guthie ndira ni kumera oro ni ndathie wira manjoe horra hau muthe twina ndumiriri yaku Hedo mekwanjira mena yuri ina mutharaba hari iguru na ni merehu ginya kumumakira haya kamwira njaritie njeterie manjiro maranjira ri manjia kulibaika ndaigua subari hana harata parsa kepat harari ha kalabishora kamsilazia muthuri mutumia nani ndauga ha ndigotigwo na thutha matua kalabihana kamsilazia siratahi ya banaga na ndauga ngono boikana andu agwitu libagoga gathaya Dennis libalahasa makagare bumatisi na kataroga Kataroga lihasa kaimati sasa kira urithi tugwa juba sasa nataka gojiri karibia eba goko no gothoka edatia mahoya majira stop ndakira haya majeti atawa wakwa haya bakarafai magwatie ndamenya gukuri ndio ndiamenya kurathie no kwage kwagira ndamarengera tawa magwatia mauga haraka metha-ini haya manjete kiratu giakwa kia left kiratu kia left githie gucomora kiratu uguo kamono kangathete gaga niko kahonokia niko honokio tondu ariri ni ngunete amekwenda gwika acio ni marigadikio riu ndakiuga atiriri kuhota kumenya abo engathiti reke ndimeherere wambe urute wira riu umenye me nyumba ni ukurika batha icio ingi wacoka na kamundu ke ngathiti marume kundamatigane naku amne bagwibanga nane ngathiti ingiona kau no ko report yaku tondu ni ugugiuka na guku ukurathie atia riu haya gandikitwo gataruga na hagocoro wega haha mbere mari eri hakandikwo atiriri ndireciria kindu by November or December andu arendi mwega mukandwa nigetha tukahande irigi tondu kaba muracio mwe utatira haya tugire kairetu karia mwanake ora rahikirie cucu wa miaka 82 kuracia waja ubango thoni kaneta andu awendi mwega mamutware akiuga sawa tondu ithuĩ tũrĩa wendi mwega rĩ no mũritũ kũmũikĩrĩria ũcio niĩ no mahoya akwa no ndĩmũhoeire haya wathi na thutha nĩũka na harĩa thutha wega ta wega na ihenya tigai fujo irimũ ici kwenda kabisa tokome habari wajinga ndio wali wao welevu wakasakanya uria wari gavana Kabogori kwira andu matarenda kumuthikiriria atia tigai fujo
ili mwezi makubavu wajinga ndio wale wao kwelevu wakasakanya andu matarenda kumuthikiria ruro takira mariga ni ndare ko ria ciugo icio kweli todo Jesu araka atiri okay haya daki wale ha neko hiyohire kauneko na kondo orana akiari uguo ri nake Dr. William ri auga ni hau aruane ni hau tina niende kumari gatiandikite haria kianda wega igira haria gatagati thurai mundu wena tombo na tikirogamo for example kunora kuraiha utheka ovyo ovyo kana gucomora nda acio matiguthurwo muthura tombo nigo kumurutira wira mundu renda gitu witagwo Jamlek kama kuma Muranga kuhoya na gutara kwa Muranga ndwende muceke aigatia matigathure thurai mundu na tombo hasa nigo kumurutira wira kaikurura kunora Raucio mutugu kou netoko iguanga maundu kungigakinya August ri nekohiu riu ukorwo kuhiuhite no turakiuria thayo nakuga mundu ka ngatheti kairie gupenya kila pahali agaturehera mariboti tukamenya uria maundu maikaire muthikirie ndagaikare nduma-ini on this Monday every morning maundu ni mega muno gwa kamuthi maundu ni mega kamuthi housing cooperative ni atugaga cia pasaka imefika agikinyire akire weekend ino Thursday akire gukafunga ni Thursday Holy Thursday niguo aratengemani Holy Thursday Holy Thursday koguo wikinya kiniari uhoro wa Jesu thiru na warotete mweri muthiru uhoro wa Monday ya Easter Monday ndarotete okora atia gau atiriri to ni kiroto giakwa ni giti ni hinya muno igua gikihingica nidarotaga ngona wega ta wega ndona ni nguthi mongo gwikia ritho ngakura haha mumero haho ukora ta we mukui hakirie kiroto-ini ukiona atia ndiona rauga kianyonagia riri kianyonagia mumero thionaga riu haha iguru kiranyonia mumero thiini mumero waku aiya ngingo we na ndukauge ni ngura mimero haha menya wira wakwa ni mumero haha Adamu Anebo ri muthuri ikarite uguo ri magacomoka haha uguo ni kaindikire na Adamu Anebo ndirenda gukwira haria ndaroragira riu irio kiroto-ini indo ni thacigana ndekia ritho uguo ri ni kindu thaa 8 na kuo adorotera machagwa tarani magwa ni ariganire riu ngai andu Anebo haha uguo ndekia ritho hakiri ciakwa cia kiroto cia toro ciina x-ray no menye hindi yo niguo brains ikoragwo cigeita giko kuhuruka egaikia nginyaga ano ciaku mumeromita igaikia mumeromita agera ta iguru ukona ta ndona ga x-ray ono huritwo guoko gakaro guo ngona hau thiini ri mumero ucio ri titoro rahanaga mbere ukaiga atia nukwendwo ugunyio hani oracio gakuruta atia oracio ga connect ganyitithania uguo ngona na ngona Friday eno ena andu kana rotere mundu maundu moru ngona Friday ndi maundu moru ngona Friday kiroto ni urona ngacoka ngona Thursday nona agethi Jesu agethi kuhinywo pale kia usaja mukathasi ri ngaikia ritho ngona Jesu agethi kuhinywo magithi kugwanjia kumucamburira tuthete kana Thursday ngona ninge maitho mangi manyonia ati we the top ukona ka Tuesday kuma riu hindi yo riu Thursday kumatigana Thursday hindi ni uranyona kuria ndi kiroto-ini ndio akuona handu riri guoko kumwe wete guoko iguru ni uraruga na gutire kindu guoko kungi he kindu kunyitite na nduramenya niki
na nä thaa må gwanjä cio tukå kä roto kä u gä aku nä gä kwenda gå kå mithio twambe kweterere Dosika na Loto